Rwa Njata TV utheri wa ruriri twakunyita ogeni muno riu guku ni kundu kwega muno. Ino ni tabarira ya kumiria mbere yonekaga o muthenya wa Wednesday kuma thaa ici nginya haria turirikiria mwathani arogoco. Ni ngetwo Zakari wa Ndaro na tukiri guku twikenete muno tondu mwathani ni mwega na ni mwihokeku. Twina ndungata ya Ngai Reverend Monica Munga na ni twikenete tondu uria Jesu mwihokeku na mukinyaniru. Riu utikiri no ndungi tiga gukiambiriria twi mucii kwa mundu mumenyerete gutuona kanitha-ini ringi studio umuthe twi mucii na riu guku turi gukiri nene na ni tukwenda matunyite ogeni marikia gutunyita ogeni matwire nioa riu twarikia kumenyana nao ri mwiroreri tucoka tuthie na mbere tabarira nitagwo kumiria mbere na mwathani arogoco ambogeithanie ndakugeithia mwiroreri wa Njata TV kwa ino umuthi na ngwire tuticenjetie raini no uria tukoretwo tugika o to uria umenyerete gutuona o kiria onania na kiramakia muno tukuona kanitha munene oyo andu aya othe ni a mundu umwe ayo thiorona umenya andu ni aciari na Ngai no agikite maundu mega tondu ni tugithie tukimenyaga maundu maingi atukimenyaga atiri muhigo wothe urona gukuri andu a maikarite kwa mundu umwe na magaturania gwe tuguthi na mbere tukimenyaga maundu maingi ani undu wa gitumi kiu wewe na ihoto cia mithemba itiganite urona ta muturire wari tuhire ta we tutangithie na mbere ni hinda ria kuikare thi uthome kaundu kega karia kangituma wone ati family ni ambagiririo na igatura na andu magatura na gikeno gatire kiundu kiria kiugaga ati gia kwihinyiriria kana kwihatiriria uria andu ringi moigaga ni kwihatiria ndihatagiriria uguo ndamugeithia muno na ndamunyita ogeni na njira nene muno na ni thank you ni tondu wa gutwika mwiroreri wa gusupport program ino. God bless you. Horai mutungatiri Monica Munga. Yes. Riu tondu mucii wi mwene tukwenda mwene mucii uyu atwire uria etagwo no uria ekaga riu acoke atumenyire na mutumia wake tucoke tuthie na mbere hau hangi. Ni ndenda kumugeithia andu a Njata TV ndi gikaro giki guku ni kuo mucii ndi thogoto na ni kuo turi na ni ngenete muno ni undu wa muthenya wa muthenya Ngai uria akite kurehe athuri a mucii uyu ndigwa kugatha Ngai na gucokia ngatho ndenda kwaria ati ndi na mutumia miaka 43 iria Ngai ahete kira kingenetie muno ni ati mutumia wakwa ndari acoka kwao tuturaga nake uguo ni kwenda kumumiria ndi mwire ati mundu no maikare ona miaka makiria yeyo to ni ndirona ni tuguthianga miaka 90 ithie ni tugukorwo ro hamwe na tutire no ndungi tugucenjia riu nda woguo ni ndikire na mutumia wakwa haha ndunatiro uria witagwo dadi sorry ni nguritwo njitagwo mutungatiri muhu na twino shirika kuria kawago ria witagwo True Vine Ministry nikuo Reverend nikuo hunjagia na hunjagia andu aya othe akwa tuthomaga nao kuma uria mukuru nginya uria munyinyi tuthomaga nao tucucu tweho ni tuingire 10 Ngai ni atuhete na tuothe tuthomaga kuu tukoragwo na tu hamwe. Thank you. Uguo mutumia akwe haha na ni njui ni agukigweta tondu ni aragia karibu. Ndi mwega na ritwa riakwa njitagwo Jane Njeri muthuri uretwo John Karongo Muhu na guku nikuo mucii Thogoto na niwe muthuri wakwa kuma wireitu-ini wakwa ni tuturanitie twendanite no kiria gituturagia ni tondu wa kwenda Ngai na guikara tukimuhoyaga na kumathagia kirira kuriwe koguo mucii witu gakorwo wina Ngai na ni atuhete uhoro wa guikara twina gikeno. Thank you. Orai maitu makofi mega tafadhali. Bas mutungatiri tuhore na ciugo nguhi nigetha tuthie na mbere ni twakugatha ithe witu wa matu-ini twakunenehia twagutugiria tondu wi Ngai tuikarite thi riu nigetha twarie kwa Njata TV na Ngai wa kigongona ni turagwita nigetha ukorwo kuo na wonekane ni turanda kurathimithia Njata TV ni undu wa gikota giki mekite tugithie kwaria ndeto iria tukwaria korwo hamwe na ithuĩ na ningi twarikiriria no tugucokeria ngatho twetiganiria hariwe twine waigana ni ugwika
thini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu twana twacokia ngatho. Amen. Thank you. Well. Reke ngwire muroreri wa Njata TV. Ndakwirire tabarire no ithuĩ tugatiga mĩciĩ ya gacĩra. Ũguo muoroto witũ nĩ kwenjera tũndũ tũrĩa tũnini tũrĩa tũthingithagia gĩkombe gĩkĩ kĩa ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia, tondũ wendo wa Ngai warĩ gĩkombe kĩu gĩtũre kĩembemba-inĩ. No rĩu Shaitani na maũndũ marĩa mekuo na kũngĩti Shaitani tuonire rĩngĩ nĩ andũ mwaririkana tuonire he mathĩna marehagwo nĩ ngoma na mangĩ marehagwo nĩ andũ o ene. Ndio nĩ andũ matire ona kũigagĩrĩra ngoma igeni. Nĩ ũgakoraga atĩ nginya mũndũ agũthangira thiteno yagwa akuga no na Shaitani ũrĩeka. Rĩu nĩ ũndũ ũcio he maũndũ maku we na he ma mũndũ ũcio ũngĩ na he wĩra wa Shaitani. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ ũmũthĩ turenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo. Na tukiaria ũhoro wa gĩtĩo mwĩroreri wa Njata TV, ndũĩ kana he mũrata waku ũĩ arĩa maugaga atĩ niĩ na mathainĩ tũtingĩonana ona tũtingĩohwo gĩkĩngĩ kĩmwe tiga gĩkĩngĩ tũtingĩrara nyũmba ĩmwe ona ĩngĩkorwo ĩna rumu 40 atĩ akome ya mbere na ni ya 48 tũtingĩrarania tũtingĩhotana gũtingĩkomeka. Rĩu ũmũthĩ ndĩ na andũ me haha na nĩkĩo tũkĩte gũkũ kwa mzee Mũhu, tũkĩte gũkũ kwa Reverend Mũhu, tondũ mũtumia ũyũ wake ũrona haha wĩtagwo nyina wa Saimo nĩ ahotete gũikara na airĩtu arĩa mahikĩte gũkũ gwake wega biũ makanyitana wega ũndũ ciana icio ciguaga ciĩ more comfortable gũkũ gũkĩra kwao. Mathiaga kwao na nĩ ahe rũtha rwa kũrara thaa 8 mũndũ agacoka tondũ ũrĩa maigĩtwo wega mũciĩ ũyũ. Rĩu nĩ tũkwenda kũmenya thiri ĩno nĩkĩ, tondũ andũ aingĩ mother in law na sister na daughter in law. By the way ona twĩna mũirĩtu wake haha wĩtagwo Esther ũhikĩtio nĩ kada ĩtagwo Ng'ash mwaki muno fundi njorua. Na rĩu rĩ nake Esther ahotanaga atĩa na airĩtu aya mahikĩte kwao na matiroaga matiranaga ina gĩkĩ ũrĩa gĩkĩraga nguo icuhĩte ina gĩkĩ ũrĩa kĩahĩnjirie mwana witũ nĩ stress ũrĩa nĩ tũkũigua maũndũ maingĩ megiĩ relationship ya mother in law na daughter in law na rĩu ningĩ na sister in law na acio angĩ makĩrĩ kuo. Yona kanda ici ndũĩ ona cio nĩ irĩ ma brother in law no korwo nĩ mahataragĩrĩria Ng'ash. Rĩu nĩ tũkũigua maũndũ macio mothe. No rĩu mbere ya hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkĩra mũtungatĩri ũgwete kaũndũ kanini kegiĩ gĩtĩo thĩinĩ wa mĩciĩ. Okay. Rĩu wa mbere rĩ gĩtĩo nĩkĩ? Gĩtĩo kũringana na ũrĩa ũtuĩria wake ũhana nĩ mũndũ mũnini kana mũndũ mũkũrũ gũkorwo aikarĩte harĩa hamwagĩrĩire ũgatĩĩa harĩa hakwagĩrĩire ũgatĩĩa mũndũ ũcio wĩ mbere yaku ũgatĩĩa mũndũ ũcio wĩ thutha waku. Na tondũ maandĩko mathiĩte makĩaragia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩguo njĩraga andũ na noguo ndĩramera eroreria Njata ũhoro wothe wĩgiĩ family ũkoragwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Efeso 6 yarĩtie ũhoro wa gĩtĩo kĩa family rĩu to tũikarĩte ũgakoraga mũciari nĩ arerwo ndakae gũcogotha mwana nake mwana nake atĩye ithe na atĩye nyina. Na ũngĩtuĩra tuĩri ũguo coke thome thĩinĩ wa Korintho wa mbere 7 I mean 1 Peter not a Korintho 1 Peter 3 yaragia ũhoro wa gũtĩana tondũ mũthuri arerwo atĩye mũtumia arerwo atĩye mũthuri wake na mwenyihagĩrie nake mũthuri akerwo atĩye mũtumia wake na ikaranagia nake na ũgĩ. Ũguo gĩtĩo nĩ kuonania atĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga unity thĩinĩ wa family tondũ ingĩgũtĩya nawe ũndĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgatũma tũhĩngĩcane. Nĩ tũkorwo tũikarĩte wega mũndũ arũgamĩrĩire mĩhaka yake na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ingĩenda kuga nĩ wega mũno mũno mũno. Kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na ũmoci mũingĩ thĩinĩ wa family nĩ kwaga gĩtĩo. Ũgakoragĩrĩra thĩinĩ wa family ta rĩu okorwo nĩ maitũ kana nĩ mzee Mũhu ndaratĩya mũka wa mũriũ ndarahe mĩhaka ĩyo gĩtĩo ndarahe decision ciao gĩtĩo. Nake mũirĩtu ũrĩa woka gwake nake ndaratĩya aciari aya. Kwĩ mwario ũthiaga ũkĩaragio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ arĩa monekaga ta mareciria no ndikuona tarĩ gwĩciria makoragwo magĩciria arĩa moigaga atĩ mami no ũrĩa ũnjiarĩte. No rĩrĩa twarutaga ũhoro wa gĩtĩo tuonagio mũciari wothe especially okorwo nĩ mũirĩtu ahika kũndũ mũciari ũcio nĩ mũciari waku na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũtĩya o ũrĩa ũtĩĩte aciari aku arĩa magũciarĩte. Ona to ũguo wiki mũciari wothe wa rika rĩa mũciari waku ũcio nĩ mũciari waku na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũhe gĩtĩo. Na gĩtĩo ti kũinamĩrĩra
guthie wacemania nake ukainamira kuiyoria tiri ti kuinamira tore atumia Uganda mekaga aca ti guthie kuinamira no inamira we no inga muingi muno na guturia maru nginya ndoro-ini tondu ona no winamira tondu culture wacoka wokira ukoiga na giki na gitiri hakiri uguo ni kuonania tikuinamirira yani uramutia kumanagia na kuu ngoro-ini yaku na kuu thiini waku nikuo gitio kiu kiumite na gitio ni gitumaga andu magie na mibango ya miturire tondu andu mateanite ni mahotaga guthikaniriria ni kuhota guthikiriria mwendwa waku ni kuhota guthikiriria muciari waku agikwira haha niho wagirire ni kugerera maundu ta macio nimo turathie tukiroraga mahinda-ini maya na mundu wothe ufuatite gitio na njira na muthenya wa umuthi ti ingi moraga tondu mundu ona angiakwirwo ni muciari wake tondu ena gitio ni aragerio ni mundu ungi na akaigua. Thank you. Hore mutungatiri makofi mega. Murorori wa Njata TV utheri wa ruriri tabara ino itagwo kumiria mbere ni njitagwo Zakari wa Ndaro twina ndungata ya Ngai ya Reverend Monica Muga umuthi twi kwa muthuri wi haha mutumia wake amugweta maritwa mothe ma kibandine na passport John Karongo wa mu na ni mutungatiri wa kanitha witagwo True Vine Ministries makoragwo haria ciugo-ini haria Kawangware kanitha mwega muno wi hau uhunjagia Jesu no mothe twi kwao mucii na ndakwira kiria gitumite tuke kwao mucii ni tondu thiini wa twiria wakwa andu ani ndimamenyete miaka karundo na ngamenya mutumia uyu ni ikaraga wega muno na iritu ake me haha aria mahikitio ni anake ake na magaikara wega undu airitu amonekanaga kweri biu me mucii no na akorwo ni hari gathina mationanagia halu kuonania mationanagia tondu thina uria turiaga muno ni ati ona mundu ahingwo agagithua muno tari kuguru gwatemwo riu ni undu ucio tundu tungi mundu ni aiginoaga nigetha uhote guthie na mbere na rugendo uguo ugatiga kuonania ta kuri undu munene wikikite mukuru ni ndakwira ni tugugucokeria ngatho muno na nikwenda tuhurire maitu makofi mega tafadhali riu kuma riria nduta ahikire guku ri nego giukite ange aingi sorry riu ni kuno ria kuigwa urietitwo nduta no hiki wake niguo twainaga ati na saimwe kuinio no tukigatia kuinio ni nduta riu kuma ria nduta okire ri na thutha ucio gugoka ngiri ni ukoretwo ukimanyita wega thiri yaku niki kiria kigiragio rwe na iritu aya maitu uria atumia ingi marwaga na iritu aya aria marehagwo kwao thiri njugire kiambiriria no gwitigira Ngai na riu riria riothe ngoretwo ngithi kuiyira airitu aya akwa ndimagirite o mundu kwao tocio wa gweta witagwo Margaret Nduta no ndimwitaga wa Saimo twamugirite kundu gwitagwo miti mingi na riria ndamugirire kuu ni ndamenyire ni mwana ni tondu uria wakaga aoka kuhikira na ari mwana wakwa witagwo Simon Muhu riu koguo ngimenya ni ndagia ciana igiri riu koguo ndamunyitire kuria toi ngithi na mbere ngimurutaga na ningi ni ariirio muno ni muiru wakwa witagwo ani Munga kiharo na akirwo guku ni akinya mucii ni akora muciari na guku gutiuragwo ni tondu gutihuranagwo gutirwagwo ni kwega mwanake wakwa witagwo Muhu ni eritwo gutihuranagwo ni tondu ona ni miaka iyo ndihuritwo we aigega koguo riu nake wa Saimo ni arumirire makinya macio ni ngiuga mbere ni gucokia ngatho ni tondu kuma ria ndokire mucii uyu riu ni miaka 15 we yukite na ni thikarite wega tugaikara wega na mam tutire twakorwo na undu ati wa gutuma tucetanie tucokanirie kana ki ndimuhete gitio muno nake ni atuonagia wendo mwingi muno kuma ria tuokire guku ni twanyitirwo tari mucii tuoka ona tukiriganirwo ni gwitu ni ona no direnda uge ithui ndenda uge we tondu no ukorwo Joyce aria ri wa mwari wa Inoko aria no ukorwo eguka na ingi ni hakwa kiuga ona ndire ndarara gwitu thiku 3 no ngakwina bata tondu ndingihota kuigua ta ndi mucii toria njigua ndi guku na guku itangirwo tuinuke ni nyenda kurara thiku 2 na 3 mama aya hinguragira mundu mirango yothe kuma ria ndokire nderirwo guku ni mucii ngeigirio rumu ciothe ngihingurirwo ndiro ciothe ngihingurirwo mirango yothe njiguaga nyendetwo biu tondu mam
niendete Ngai na agatwenda na muno akanyenda muno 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 makiria. Horai makofi hau we. Mzee nigukuria kiuria ta mutungatiri. Jaya ndeto icio twaria haha ri. Ni ukoretwo wi mundu urutite wira wa biashara, wi mundu wanandikana, ni wikite maundu maingi muno. Ndui ni ha ungiuga wanakirio itina rina ni undu wa gitio, tondu andu aria mekuo thiku ici matiwe gitio niki. Ni gukora ciana ni irera ciari ciugo itangieranirwo rira tuga kabere, ni gukora mwandikani urerwo ciugo ni andu aria andikite ciugo ikumucinura na gitio ni githiete kiagite muno. Tore uiguaga andu aingi muno aria tuga matari gitio ri ni ringi ni ta andu aria matatu. Mundu rumaga nginya mutumia mukuru nginya gukira cucu wao, mundu utari mundu atangira undu. Tatwire gitio ugukiona atia muturire-ini na ndakuria kiuria kiega itino ngiuga hana ndana kirio ni undu wa gitio muturire-ini. Ni kwenda kugohoro wa gitio ni undu wa gukorwo ndi nyumba ya Ngai, ni menyete guikara na andu na ni nyonete maundu magithii na mbere wega muno ni undu wa gukorwo ndi na gitio. Andu aria ingi ngoretwo nao ni nyonanagia gitio na ni heagwo gitio. Mwana wa ciana ciakwa ni ndimahete gitio kinene muno tondu ndiui kana tutingicamanie ni na mutumia wa muru wakwa kana ona muru wakwa tucamanie ndege kwehera na niguo nduraga ndi gitio kinene nao makahe gitio. Uguo kiugo kia Ngai gikandeithia kumenya no gitio kingihota gutuma tuthie na mbere na twendana makiria na tuikare undu umwe na ni ndi nakio na ni andu aria othe ndi nao ni mari na gitio. Wow, thank you. Na by the way mwiroreri wa Njata TV, gathuru akwa ndurorania mutumia wakwa umenye tukorwo nawe muno tondu mutumia wakwa twi nake guku muthi tondu nake guku ni mucii uyu twana cera mucii uyu twana rara mucii uyu gutiro tutari tweka twana ria mburi twana ria nguku na riu core diga guthukiria appetite wakwa ni wihingite mwathani arogoco no ni ati guku ni mucii mwega na ona nie muthuri na mutumia wake ndimoyaga ta aciari akwa ona ndire ndameta ritwa ndimetaga mam ndimetaga dad tondu ni andu ega muno. Ni kwenda gukuria mutungatiri tondu turia mam ni agweta tondu tunini na wa Simon nake ni agweta tondu tunini. He kindu woya hau kana waigua no thegethege. Ohoro ucio wa wendo indo ya kigo wendo kwenda muka wa mwana ni kindu kia goro muno. Mandiko muigaga thiini wa Tito 2 atumia aria akuru maikaragie atumia aria anini thi makamaheaga kirira na ndungihota kumahe kirira utangimwenda no nginya umwende na riria mami wa Saimwe kwaragia ndanyita oro kindu kimwe ati riria we athire kugira eta uramwita nyina wa Mark he kindu eiyuriirie akimenya atiriri ngoragwo na mwana no uri urendana ni mwana no uyu woka ni mwana akirega gukue nyina wa Mark ta mutumia mwenzake ni competitor hari andu ingi maguagira tondu anya ciara ingi akuaga muka wa mwana tario mundu wa rika riake wagikora niko ni hokagira thina no nyino nyende tu appreciate mutumia uyu tondu akuire muiritu uria mwana wake na nikio gitumite akorwo akimuteithia nake ona nake akahoteka ni wendo ni uraigua we guku ona tigani akirwo athie enda kurararara ndi guku ndegukumwo tondu ndagikumwo enda guikara kwa guku okangi nikugwo ni kuonania na shelter njega na githuri kiega gia kuririra na niguo gukiroraga ngona atiriri andu aya gutire hindi mangikorwo na urito wa muturire tondu muiritu uyu kiria toi kia murume ni egukorie nyina na niguo nie ndiraga eroreri no wega muno kuiguithania na nyaciaraguo nigetha kirio toi kia muriu ukahota kuria
niwe wina manyuo ukamenya arĩaga akahũna tondũ angĩ nĩ arĩania rĩu akoragwo ũguo akarigwo murugĩre ona ũngĩrora rĩu ũguo tarũ ũrore ithe wa Maki no ũrore gatakau nĩ gatakahũnie tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ eragwo akerwo rĩrĩa mwana ũyũ wakwa arĩ mũnini arĩaga kĩna koguo ũgekorera matingĩũranwo na njĩra nene na nĩ ngũcokia ngatho mũno tondũ wa kuona atĩ rĩu aya ningĩ meta wakinĩ ũngĩtua kwaria aya nĩ wakinĩ gĩgĩkũyũ tondũ mĩaka ĩrĩa mena thĩinĩ wa marriage no kĩrĩ nayo na twanacemania kũndũ kũingĩ na nĩ example njega kũrĩ andũ arĩa maronania kũrĩ andũ arĩa mararia makoiga family ndĩngĩhota gũ succeed rĩu mũkĩrorere family ĩgĩ succeedĩte na njĩra ya mũthemba ũyũ ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ gũtĩĩa kĩu areherwo o ũguo kĩrĩ njĩraga andũ atĩrĩ bwana wa Ndaru metha ĩno yaha kana ngirathi ĩno ranyua maĩ nayo ndiombĩtwo hana ũguo in fact ũngĩanengerirwo indo iria ithondekete ngirathi ĩno ndũngĩenda gũciona imwe nĩ imagi mũno na itingĩtuĩka kĩndũ no mũthondeki wa ngirathi ĩno nĩ amĩrutĩire wĩra mũnene mũno koguo thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kĩrabatara kũrutĩrwo wĩra mũnene ũtekũnoga ũhoro wĩna ũkirĩrĩria ũhoro wĩna kũmanĩrĩria maũndũ matiganĩte wĩna kuohanĩra na wĩna gĩtĩo gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ona mwathani we mwenyewe oigĩte kĩhiko kĩheo gĩtĩo nĩ andũ thĩinĩ wa Hebrews chapter 13 kĩhiko kĩheo gĩtĩo nĩkĩ nĩ andũ othe ũguo nĩ kuonania kuma mũciarani othe mahe kĩhiko gĩtĩo na kĩhiko kĩu kĩngĩgĩa na gĩtĩo ngwenda gũkwĩra maũndũ macio ũraigua haha mũndũ arĩikaraga akoiga kaba kwa mami wa mũthuri wakwa na tũngĩkorwo na atumia maroiga kaba kwa mami wao basi gũtikĩrĩ family tũngĩgĩthiaga gũteithũrana manyitanĩire mathanwa gũtirĩ thĩna ũngĩigua mũthuri aiguĩte maĩ magĩtherũkio agathiĩ kũria kamũkũrugaga ngimeki tondũ nĩ arekũĩra maĩ mau maratherũkio mata ũkoti mangima kana ma ngũkũ ũrai mũtungatĩri makobi mega Ndĩngĩenda kwaria na mũtumia wa Peter wĩtagwo Joyce. Na ũyũ nĩ ndĩmũĩ mũno tondũ guka wao arĩ mũkũrinũ etagwo Inoko na Inoko nĩ okaga gwitũ akarĩa ngũkũ rĩu ingĩamuonire nĩ ndakenaga mũno tondũ ndamenyaga ona akorwo tũtiĩrĩga gũthĩnja he kĩndũ tũkũrĩa gĩgũitwo thakame. Rĩu Joyce wanaigua stories andũ maheanaga na kũu cia mother in law ũrĩa manathĩnania na mother in law ũrĩa mũndũ anahinyĩrĩrio ũrĩa nginya mũndũ aiguaga harũ iria wanaigua cia mother in law nĩ kĩ ũtiganu kĩ andũ acio maragia na kũu nawe na ngwatanĩro yaku na gũkũ ndanaigua tondũ nĩ gũkoragwo gũkĩhappen ũguo mĩciĩ mĩingĩ ona mũkĩaria ndeto nĩ kũigua mũndũ akiuga mathenya tũtirĩanagĩra tũtinyuanagĩra ũngĩmuona no niĩ nĩ thikagĩrĩria mũno ndiambaga kwaria nyambaga ngathikĩria tondũ niĩ ndigũchangia ũrĩa marauga wakwa nĩ tofauti wakwa we wendo mũingĩ mũno wakwa nĩ atwendete twĩ ta family niĩ mwenyewe nĩ anyendete ũguo niĩ ũtiganu ũrĩa ingiuga rĩ mamu witũ nĩ tondũ nĩ etigĩrĩte Ngai ingĩanjĩrĩria na hau na nĩ atindaga agĩtwĩra ndũkanariganĩrwo wakwa nĩ nginya mahinda na mathaa nĩ atwĩraga ndũkae kũriganĩrwo harĩa umĩte ũguo ũkaririkana ũrĩa waingĩrire mũciĩ ũyũ tani rugo nĩguo thomaga mũno ndaingĩrire mũciĩ ũngĩ ngĩnyitwo wega takana ndoka mũciĩ ũguo ona kũngĩthiĩ rĩngĩ nĩigua mandeto na kũrugũre cirario rĩ niĩ nĩmenyaga harĩa ndĩrĩ tũthabu-inĩ twega ũguo kũrugũ gũgĩkorobana rĩ witũ nĩ tofauti tondũ wendo ũrĩa anjĩrĩirie naguo ũcio ndiendaga kũriganĩrwo na tondũ noguo thiĩte na mbere na kũnyonia naguo mũhũrei makobi mega tafadhali Vita iguĩte wega hau thank you mũno mwĩroreri wa Njata TV ngwĩrire ũmũthĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo twĩ kwa mũndũ mũciĩ na mbere ĩyo nawe ũratuona na nĩ ũĩ gũkũ nĩkũ to nginya ũke tondũ tuge gwĩtĩte no we twĩrorere wĩ hau na mwathani arogocwo rĩu gũkũ tũrĩ nĩ kwa mũthuri na mũtumia wake na tũkĩte gũkũ tondũ ũrĩa tuonete ngwatanĩro yao njega gatagatĩ kao na ciana ciao na nginya andũ arĩa mokĩte mũciĩ ũyũ na nĩ wakĩigua ũrĩa makoretwo na ngwatanĩro njega
airitu ria mahikite mucio mahotagwo ni wendo wa mutumia uyu tondu amoyaga ta ciana ciake na ni ari kairitu na ni tuguthi gukuonia kairitu kau oguo amoyaga ta mwari ucio agakimathomithia maria matoi handu ha guthia kiburimaga maundu maria ati uyu nake katarutitwo anikaga ngua atia uyu nake athia akira akinyukia ta mundu rathima mabuti murianirie riu kinyo na murugire handu ha kumunegenia ni undu wa mwikire wa maundu ri amuyaga ta kana gake akamuruta akamwariria tondu ni amenyaga ni mwana aneirwo tondu mwana wake niwe wada mwana wake ndangiakiiketie mundu mugima ni ciana igiri nikiamarerete uguo ndioka ni uranyita kindu tiga uigue riu Esther mwathani arogocwo uyu etagwo Esther ni the only daughter thiini wa family ino na ni muhiku ni ahiketio ni kadai haria twitaga Ng'ash na Ng'ash ni murwa ithe witu mwathani arogocwo riu Esther muhotagatia guikarania na airitu amahiketio ni your brothers na kundu kungi ona mationanaga ruheni tondu no uragitara tariu Beni atanahikania ni uramuguthukagira gakune macu matano tondu rari na mabataro maingi riu ni agia na mundu ungi muraruira nake woka guku ti uria wega ngaraga we iki you know you are the only girl wahanaga taka idol you know riu niguo kandu angi gugu compete ndiguaga we challenged no kaigua we envious ukimona guku ukiuga maikara guku tari kwao kamundu atari kwao riu uiguaga atia mwena guku uriritaga atia nao ni ndimendete muno kuma hindi ria mokire kundu guku na ndamisaga muno kugia sister okay na tondu ndiari na sister hindi ria ndonire my brother nionekana ate kurehe mundu ni ndakenire muno tondu niokire na tukinyitanira wega na gituika my sister na thutha ucio acio angi eri mokite na turiletaga wega muno tondu ni ndimaheaga gitio nao makahe gitio tutire twahitania ona kana tukarua murei makofi wega tondu wario kairitu wi wiki riu ni arongagira ga sister ona kone kwa hotekekire ni ungiahoete iguru gwikike kiwama uguo ukore guku ni kwa ga sister kangi no riu gikora iguru ni riarega iguru rikihingura ga sister na mweneki riu nao moko gikima mukira tondu ni urarongagira ma sister na gweciria ni wega ona we ni waigua utindaga ukirwa na iritu aria mahikite kwanyu ni waigua mwaro ithu itu uria tutariria wega amoire ta sister ciake na kimendo ria ndete brother ciake na matikoretwo na haro na horo ucio uguo weri kiria gitumaga murweri no kuona iritu acio mokire kwanyu ta mokire gugu compete ugakionaga tiega ugakionaga nioru no no akigua uri horo thiaga no horo ucio ni mwega muno ongerera Esther makofi mega tafadhali thank you maitu ni ngwenda gucoka hariwe tondu mathina maingi maria tuiguaga micii tuiguaga marehagwo ni nyaciara na hindi mwe ndathire wabici kwa mundu tuikarite hau ri akienda gwitia kanyamu keho karia gateithuranaga bini iria cietagwo staples ire nyitithanagia maratathi kanyamu kau gateithuranaga staples nigetha maratathi marekanie riu handu ha mundu uria kanyamu kau getagwo step remover handu ha mundu uyu gwitia step remover ri ndaiguire agitia kamathaini ru ngimaka muno heka item getagwo kama ni ngirwa kanyamu getagwo kamathaini ru ngiuria kamathaini ru ni gatu niguo ndakionirio kamathaini ru tondu riri staples inyitithanagia maratathi meri makanyitana no kanyamu karia wira wako ni gutigithukania ki maratathi macio getagwo step remover riu ri getagwo kamathaini ru niki tondu micii mingi mithuku ithukitio ni mathaini ru tondu handu hawaririe anake ayaku ukimeraga muiritu ucio no ta mwari wa nyukwa ahitia ririkana Esther wanyu ahitia tutia muingataga mucii twamucokagia na mucii na kumuonia uria gwika ugagithio kimataraga uguo handu ho twike step remover ri ona ugakihana ta wi stepula iyo ugakimanyitithania ro maki handu hako hana step remover ariria mutumia wi hari ai mahitanetie na murio tondu ekumuingatira atumia atatu oria warehwo ni murio ona murio atonete urio uru amuka
niwe wa mbere kumwira niki giki urarehire uyo ona kaba warigia uria waikatire ona kaba warigia na warigia tondu agithire na kihikana nyukire ndegirwo riu ningire muria gate ariria mutumia uyu mwire atiriri angiikarania atia nacio marahika gwake nie hakwa ingimuteithia tondu we mami wa mwanake waku tuwe wathiete kumucariria muiritu we niwe wokire na agikurehere muiritu ucio mucii koguo we niwe wamurehire na niwe wa mendanite nake koguo hatire ti wega we mami wao kuingira gatagati-ini kao ni tondu eri ni ciana wagiriire kurora haria hararehe thina nigetha kamariria we muciari na nigetha makahota guthi na mbere na muturire ni tondu ona wa mbere athie ona wa gatatu na wa kana no eguka na hatire hindi muci ucio rirugama koguo wagiriire uria warehirwo mbere ugerie guteithia ciana icio ciaku cieri tondu ni ciana ugatiga kuona mutumia ucio warehirwo ni mwanake waku tari mutumia tondu we na we mami wao we mutumia unyite we ni mwana ukamwaririe mwana nake mwanake waku no mwana ukamaririe ri me ciana ukamera manyitane na mahote gwaka mucii ni tondu nao no mekugia na ciana ciao nigetha nao mahote guteithia ciana ciao ni tondu ona ate wa mbere ona wa keri no egute ona wa gatatu na riu koguo we muciari wagiriire kunyitirira ciana icio haria urona marathie maremetwo kamateithia haria wona mwanake waku no urathukio kamwira nake mutumia ucio wa mwanake waku kamwariria na nigetha makahota guthie na mbere na muturire tondu eri ni ciana nake Ngai no arithia akimekaga wega. Thank you. Hora imita makofi mega. Mzee niwe ngoda kuria kiuria utwirire mamu ego miaka 43 na miaka iyo tieri na tie tatu ende yo tio hwaine netene wagite kumuhura tondu hihi no nago ngimugutha hihi no orei kana utwirire nduri wa muhura na tigo kiuga ndari ahitia thiri yaku niki nie kiria ngiagiririe kuma kiandiria ndahikia mutumia wakwa kumuhura ni ndendete mutumia ni ndathondekete ria mwathani akahe mutumia ni ngamwenda na riria mwathani aheire mutumia wa mwaka wa 73 mweri 20 mweri wa 2 ahe mutumia aikira gwakwa ni ndamwendire na tukirikanira mutumia wakwa kungigakinya toria kwiragwo ni andu aria angi ati ni warakara ni ndikenda uthie kwanyu kungigakinya ni warakara ni niiri ingenda uthie kwi maitu munjiari nigetha riri nyone njira ya gukunyira no wathie kuria ni nguremwo ni guthie ni guka gukunyira uguo ngikarakara kabo gathie kwi maitu no nie na nie ndigo gwika uru na nikokwenda anahitiria maingi na nie ndana muhitiria no ithio tucoka maandiko-ini ma Ngai twacoka maandiko-ini tukoiga no gukinyanire tuhitie no turekanire uguo niguo tuturitie na ni twakite mucii na ndirenda kumwira ni tuikaraga wega amen ni undu wa Ngai ti hinya-ini witu ni wendo-ini wa Ngai amen makofi mazuri oro no agirire muno tondu tureiguira ciugo tiga iria tuiguaga na kuutari ngano ni andu maratuhe uria maikaraga mucii-ini wao na uria maikarite wega na thayu na kiria kimateithagia na undu mwe ndiraigua andu ani maraiga Ngai mbere muno maundu-ini mao na toria uiguaga wanaiga Ngai haria hagiriire maundu macio mangi ni merehaga mumenyewe ndikana karugano ndathomire hindi mohoro wa muhunjia wathinikite muno agetha kiria kuhunjiria cirika na riria thinikite muno ri akigeria gwiciria uria gwika akigeria gwetha sermon ageria gwiciria kuhunjia giki akaigua kiu gitiroka na kana gake hakairitu ni kamugire muno akimugia agiciria gwika kairitu gaka atia akioya mabu yari hau riria ile mabu yari hau ri agitaruranga mabu iyo agicoka akira kana mami uende kwa ile meza uthio cokaniririe mabu ino wega uria yuma wamicokaniriria ri ningukugurira kindu ucoke riu uke turie story nawe kana akimwira sawa dadi kaire tu riria gathire ri ndagika 10 tathirite gagiuka gikora ithe tumwira dadi
kuja uona nimemaliza agikoria warikia na ruo atia kaire tu gakimwira uria utanamenya ri thutha wa mafu yo uneire ri na hau thutha hau mabisha ya Jesu. So what I did, I just fixed Jesus and everything came out right. Ogo no kuiga Jesu haria hagirije ona we no kothi na waku nduri hangi no kureka uregete kuiga Ngai haria hagirire. Waiga Ngai haria hagirire muciini waku, uige Ngai haria hagirire maundu-ini maku, maundu mothe ni mekugacira. Ni uri waigua horo wa andu airetu mathiagira mother-in-law ugo-ini tondu ni amagire muno na ni arenda guikara guku riri ngi ukaigua mother-in-law ni muciele ugo-ini. Ona ti umwe. Augo na naiki. Ona ti twendi. Aingĩ nĩ arĩa especially ihinda-inĩ rĩrĩ na magacoka mageka kĩũndũ kĩrĩa matamenyerete. Tũkĩaria especially rũthiomi-inĩ rũrũ rwitũ, aingĩ matiũĩ mbinu cia mĩragũrĩre. Ũgekorera mũndũ athiĩra nyaciarawe, handũ ha nyaciarawe one ũru, akona ũru arĩ we, agakua arĩ we, kana ciana ciake igathĩnĩka arĩ we. Uguo solution ti guthie kwago, solution ni o turaheo ni mamu ya kwenda Ngai. Mariko maroiga mwaki wa nyumba Jehova tariho no ta murangiri utuko uri orangagira Jehova atariho. Ungiaka nyumba yaku na Ngai irangagirwo ni Ngai na maundu mothe marithiaga nywe ni undu wa hinya wa Ngai. Koguo ni kuri andu mathiaga ugo-ini na andu acio niho turenda kwariria muthenya wa muthi. Nyaciara wa mundu ndagiraga ni guthierwo ugo na muka wa mwana ndagiraga ni undu wa guthierwo ugo tondu ona akorwo ni kuri na kamurio mathiaga handu, ni kuri nao anyaciara mathiaga handu, akira uguo akarora muri akona ni arugirwo cabaci uyu ni ngugeria uria ngwika na ni ngugeria kumuteithura na akiagathi ugo. Ugakorera mucucu handu ha ugie na umithio. Matiko moigaga arogi na andu ago matikoragwo na handu uthamaki-ini wa Ngai. Ni thukuru ya Galatia riugaga uguo 5. Arogi na andu ago matikoragwo handu uthamaki-ini wa Ngai. Koguo momba maya mothe mombirwo ni Ngai, nayo ni wira wothe wa moko ma Ngai. Mundu angiciria guthira kiumbe kia Ngai ugo gitingi succeed. Undu ucio ndungi succeed. Ucokagirira mundu we mwenyewe. Akio gitumaga wone mundu ngi no akurore uriguo ka mundu uyu wambitwo no Ngai kana thura yake yoetwo mugunda tondu athire agithie kogo agisongiha maundu maria endaga mahanike makimucokerera agituika mundu hatari. Koguo advice yakwa ire ikihana muthenya wa muthi, reke Mwathani agwakire muci. He rwimbo ndainaga tene, ndainaga riria twamenyanaga na muthuri na mutumia uyu, ndaigaga atiriri: handu wa mundu betwa muhiano wa Ngai, kuririkanaga Ngai uria wamumbire, ehangaga na ikeno na miago ya thino, ngoro yake igaikara kuraya na Ngai. Campaign iria ndinayo muthenya wa muthi, Jesu witũ nĩ mwega, ngoke gwathi Jesu amahonokie, Jesu amarekere na mahorerie. No gatene tiga guthukia rwimbo rwaku, tiguthukia ni kuyuririria ta keyboard. Turaiga handu ha mundu umbitwo na muhiano wa Ngai, aririkanaga Ngai uria wamumbire. Akoiga atiriri, he kiugo kiugaga atiriri ni okuriganagirwo aciari nao no inegene na kĩeha kĩingĩ, ciana citũ ciatuĩkire tambũra matũ, makĩheaga ihoto atĩ nĩ ihinda rĩa mũico, aciari rekei Ngai amwakĩre mĩciĩ. Muciĩ ũrĩa mwega ni uria wakitwo ni Ngai. Na muciari tiga kwambĩrĩria gũikĩria ciana ciaku roho wa ihinda rĩa mũico ati ciana citũ nĩ mbũra matũ. Niĩ ciana ciakwa ti mbũra matũ. Tiga gũikĩria ciana ciaku roho wa kũra matũ, ati wamera marore na gũkũ makarora na gũkũ,
we ukeaga kihoto hau oya ikinya ria kwariria ciana ciaku no maririe na kiugo kia Ngai tondu mandiko maroiga ati ungihe mundu uhoro uria wi wa ma na wa Ngai ona akura ndari ndi uhoro ucio ukoima thiini wake orai mutungatiri makofi mega kira giatuma nguria kiuria kiu kia uhoro wa andu guthie kwago na kuragura ni tondu tukwaritie uhoro wa fixing Jesus. Yes. And everything else will fix itself. Yes. Ona waiga Ngai haria hagiriire maundu macio mangi ni mekwirehe ni undu ucio riu riria urathie kwago umenye ni weheretie Ngai ho ukarehe Ngai ng'eni na mihianano ndiri yaka mucii na nigwenda kuria Simon tondu ta kimwana kiria gikuru mucii uyu ni ukionete maundu maingi na nigwendaga unjire tondu ona we no tugikui twina nyina wa ndaro ni tukui ginya makia tana gioka tumona inyui na no turake muona na no ngionaga uria wanorire kuma makioka kiri okarira ho ne kaundu kari kuwirutite he baba wanyu na mami wanyu kegie mucii o mari ati he maundu maingi muno maria ndirutite kuri aciari akwa na maita maingi ona ndiri o munini riria ndanjirie kumenya ati ni ngagia mucii baba ni aturaga anjiraga ati nie mami wanyu ndina miaka 22 na ndire ndamuhura hindi ona na miaka 22 na nima ni ndionete baba ahurite mami witu na ndire ndingiririkana hindi ndonete manegenanetie koguo undu ucio ni wathire unyingirite ndi uthomete na ukingira thiini wakwa nie na ni ngimenya ati kumbe mutumia ndahuragwo mutumia ni endaga kwaririo ona angikuhitiria no mutumia ti kuhurwo ahuragwo undu umwe ni ati riria ndagire mutumia ndamenyire ati ndinahikia mwana ndahikia mundu o tuthiete kuigana na miaka koguo tikana ati ndikatengerie kuria ngwenda kana gukaroria na kuria ngwenda ndagia o mundu mugima mundu wina hakiri ungikwira hausha we mundu ugwitikira kuma kwao oke gwaku ni hikare ongere mwana asa ti mwana yes ni ndamenyire uguo ati ndinahikia mwana riu ndagia o mutumia o mundu mugima riu ni na ni ngimenya wega ati uyu endaga o kwaririo anahitiria na agacoka agakinyihia na ni ngamuigua ni na ni ndanamuhitiria na hindi ndiraririkana anjirite hingire nguku na ngiaga kuhingira nguku akirakara muno ni tondu ni ndareka kuhingira ki nguku no ni ndathie kiugo ngikora nguku ciothe ti nyingiru riu ndacokire gukimwira ati nguku ciothe citiuma ki riu agikiganira no akirakarite koguo gutire mundu utarakara akiona riri ndungikuhingite imwe inja na ndukire kihi wanjia gutengeria nguku kinyitaga utonye niguo hinge riu kundu ugigituma riu tutige witatia ugithia gogo no ni ngithomete maundu maingi muno kuri aciari akwa ona kuhe mutumia gitio kumuhe gitio tondu we ni ugutinda wi munogu na wike maundu maingi no uririkane wega ati we ndake ndanatinda toro atinda na mawira mangi koguo onake no anogete mucii koguo ndukae guka wanjie kumutengeria eke maundu maria mangi we wa korerera tondu onake atinda o haria ni akuhuraga nguo na maundu mangi koguo itio icio ni njega na nicio citurite tunyitireire na ona ni ndiri ndamuhura. Thank you very much for doing makofi gatagabani ndina twaririo ni ng'ang'a muthuri uria gwitwo ng'ang'a ni kuhikania ahikanitie mucii uyu na Jesu we muira riria rothe twanoka guku twanoka ngwataniro guku twanoka guku kwindia twanoka kwi maundu maingi na tutiri twakora ng'ang'a atari mucii uyu ng'ang'a niki wendeire guku kai we nawe kana werirwo ukarega guka rimwe wone tiguo nderirwo ati ngarega guka ngetha nyone na ruga this is my 13th year kuma ndahikania mucii uyu na no toguo tukwiritwo uhoro wigie gitio na wendo so hindi ya ndahikanirie mucii uyu ni onokorwo ndi muthoni mucii uyu
ni gwicirio na gitagwo muthoni ona tungithi handu ni njitagwo Muriu uguo niguo ndurite njititwo muci uyu so ni njui thiini wa family no I'm the third one. Wow. No to ndauga ati ndoirwo ta mwana wa muci uyu apart from ati ni kuhikania hikanite guku ndoirwo ni ta mwana wa muci uyu then Simon, Peter and Ben makijoya ta brother yao nikio gitumaga tugie na wendo ucio handu hothe ukiona Simon uguo ahiuka na nini kunyona na Peter na Ben so nikio kaga muci uyu wena kaundu ndungijaga gicoka ngioya aciari aya kando na ni njui thiini wakwa ni athoni akwa ni njui ni aciari akwa koguo anjita njukaga ndengerete tondu muciari ni etana ndetwo ni mam iguka ndengerete tondu ni mami ni anjita koguo uria ndahete mami mujiari gitio gitio kiu ndakioire gikihe mami na uria hete baba mujiari gitio ngihe baba uyu gitwanyithanio nake ni wendo gitio kiu. Thank you. Ora mugire makofi mega. Tuyakwi muno kurikia no ni ngwendaga mutumia wa Ben tondu niwe newest, you know, the latest, the, you know, do like you guys. Aya, niwe mugeni muno, niwe uhikitio ni kihingada muci uyu na nima ni kihingada tondu kuringana na miaka ira ina Ben ndio no ndungicenjia riu we niwe kihingada muci uyu na ugacire na uiganire na mwathani arogoco. What your take on what we are talking about? Maundu maria turaririria haha ri ungiuga atia? Jambo la muhimu kwanza ni kushukuru. Ni kwa sababu yeye kuja. La pili ni kwamba wakati Ben alinionyesha mama, ndipo muangalia mama alikuwa kwa umbali, unajua enzi za kukatiana. Eni ukerwo unaona uri we mwena uyu ucio mukuhi ucio ina nguo ndune cio niwe mathi. Sasa wakati alinionyesha ule ndio mama, kuna jambo moja niliambia Mungu. Ya kwamba ningependa unipatie yule akiwa mama. Ya kwamba ningependa kwenda katika ile boma. Sasa ikafikia wakati Mungu akatuwezesha, na ninapenda kusema ya kwamba mimi mama si mama mkwe, si mother-in-law. Mama ni rafiki. Ndio tuke uthie na mbere muno tondu ona niwe igwira ndiye kana we airitu aria mahikite gwaku ni hari kangi kuhiriria gugwita murata uyu arauga ati uyu ona tinyina uyu ni murata uguo ni ta kuga ni amwiraga thiri nyingi na waigua nginya ni arakiaria githweri ti ati ti mugikuyu no you know ona ni understand ihinda ri turi ni ririku riu riu na ndio yes riu na mundu no mugikuyu na tutikire na thina tondu kiria kiuma kia bata ni gu communicate riu twakorwo tukiaria uhoro wa ni topic tu muthiu mohoro wa gitio na ndakwira tumwo muthi kwa mutungatiri na mutumia wake na ciana ciao na tukite muciĩ uyu tondu uria andu aya mari andu agitio na ni tutwiritie wega tukamenya ni andu mena muciĩ mwega tungienda mwirute naguo na igua andu aya othe gutire mundu uraria kauru korio na reke nguyoro wa ma andu aya matikwiyugithia ni ndi muira twina mutumia wakwa na mutungatiri Monica no igua ona tata wawe haha onake ni anjira ati onake ni muira muciĩ uyu uria guikaragwo niguo kwagiriire na ndaririkana twatinda mathiko na mutumia wakwa kuria Kimende Samine ne uria uinaga geithia mundu na akwirirwo ni mami wao na mutumia wake uria ugaga thuri membere atinda akirira ku mutumia ucio nugu nyina ndaro nginya ndarigwo niki mutumia uyu aririre u na andu angi makenaga mother-in-law akuite makauga good riddance yes tiyo jikakwe murugu bie ona to guikia tiri ukonaga ni tarenda guikia wothe iki tondu uria arauga uyu ni Ngai wa jehereria no ri mutumia uyu rira jenire ni aririre muno nginya no riu ni tondu wa wendo uria arendete mutumia ucio naguo na ngwatani uria marari nayo uguo no kuhotekeke onawe muikare wega na thayu na wendo na ngwataniro nitwaria maundu maingi muno no Peter na Bento mutinageithania mutikigeithie mwiroreri mumwire ni nye mwitagwo uguo nuguo gweta ritwa riaku nuge mwonoku ni njitagwo Peter na ndi muhonoku ni nyenda Yesu
na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa aciari aitũ njĩra ĩrĩa maratũrera na ũrĩa matũrerete. Nĩ tũkenete, mũrathimwo na inyuĩ mũtĩe aciari mũno. Kuhanaga guku njuge kaundu kamwe kana gwete kaundu kamwe ndurite njugite to tuikaraga handu hamwe na aciari akwa the same compound thondekere mutumia wakwa mikwa yakuoneka nguona hau haitu nyunjuri akanjira careke anikage hama thi nigetha maranagiria kiruta kawira ho koguo matikoretwo mena haro nikugo nawe mwikarania nake hamwe no muikare na mwari kurua. Thank you. Wow, thank you muno mutungatiri tondu ithaa ritu rithiite guthira uge horo na ndagika igiri nigetha tuhoe nyina ndaro niwe gutuhoithia makurikia wiharirie riu tondu yes dio Okay, nie nigucokia ngatho muno especially thiini wa family neno ya Mr. Muhu na twamwitaga muthe Muhu ona kuria guthe twathia kuhunjia etagwo muthe Muhu ona nie ndamwitaga muthe Muhu na nigucokia ngatho muno.